Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi hwaini uyu wa tariki 19 mweri wa kanana mwaka wa 2023 ni ngatho we urathii na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ na gutucagura guku gwa Kameme TV. Maya ni mohoro Matuuraini ni maingi andikitwo matinda magikumathira na gukuhaririria no mbere ya ngumenyithitie reke twambe tumurike matemo ma mohoro. Tuni makwire itura-ini ria Fort Jesus mwena wa Ruiru thutha wa kugwa irima-ini ria gute mai ma Kioro septic tank riria megukinyite iguru makinyira muhiki gukobokana. Thirikari kurio icuranie keri iguru rigie mirihire ya bithi ya mathomo ma university ukirikana arutwo aingi matihota kuingira thukuru-ini ni mutaratara mweru wa marihi. Mubuge mutumia wa Kirinyaga Jerry Maina na MCA wa Faragwe David Mathenge ukirirwo ni gufuja mirango na dirisha ya tabarira ya mai itarare hingure. Mutauri witu na njira ya ciko tuko wa umuthi kana hwaini wa umuthi ni Nyambura wa Wamusha. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku na turambiririe na riboti ya kieha kuria andu atandatu makwire umwe wao ari mwana mutino-ini muru uria uhanikire itura-ini ria Fort Jesus mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu mathaini ma rucini. Aya atandatu mauma hamwe na angĩ 11 na meguthiite kugira Susan Wanjira uria ukuhikagio ni Charles Mworia kanitha-ini wa Wonders Touch Ministries International mwena wa Ruiru riria irima ria gute mai ma Kioro riria megukinyite iguru makiinira muhiki rikobokanire na magwa thiini. Aria mahonokirio ni mateng'eririo thibitari-ini itiganite mwena wa Ruiru kuria maramukira urigitani wa nguraro iria magire. Ona kuhana uguo uhiki uyu no uthire na mbere toria mwandiki witu Mathio Ndungu aratumenyithia. Igongona riria riuma ria gukungwira uhiki wa Charles Mworia na Susan Wanjira aria mekuhikanagiria mwena wa Ruiru rigarurukire na gutuika maithori thutha wa andu atandatu gukua riria meguthiite kugira muhiki mwena wa Kihunguro Ruiru. Kuringana na kamanda wa borithi kaunti-ini ya Kiambu Paminas Kioi, atumia atano na mwana umwe nio makwire hindi iri irima ria giko gia Kioro septic tank riria megukinyite iguru makiinira muhiki rihobokire na gucungiriria mutino ucio. 19 on them were stepping on that the top cover of the bow, and unfortunately it collapsed due to the weight. I want to confirm that out of that we have confirmed that the total number of the ones who entered into the bow was 17, and we have already lost 6 lives. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved family. Andu 17 nio merikanite kugwa irima-ini riu, aingi ao makihonoka gikuciarira na gutigwo na nguraro njuru na marathie na mbere na gutangikirwo thibitari-ini itiganite mwena wa Ruiru. The survivors have been taken to different hospitals within Ruiru, that is Princefield Hospital,
Ruiru County District Hospital there, and the child is in KU Referral Hospital. Kuratuika ana aria makuire maumite itura-ini ria Gakoe gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo guku mutumia na mwana makirikana kuma gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru. Matugambagiria ngari guku bara guru ithiete tathi kuhoria mwaki kana gwika ati magite o macini ingiukire ruta mai mau immediately yondu mamenyirio nimaikarire muno mangigoka na hatiri ona ngari ndona igiuka ati ingigucia mai mau manyanyia nigetha andu mahote kurutika. Kuringana na Simon Njoroge uria kumite itura-ini ria Matara kugira muhiki, athuri maumaja mutino uyu ukihanika indi matungwo ni mbu thutha wa kumenyithio aria mauma nao ni marikia kugwa. Mathire haria mbere na matonya kuu niguo manengerwo muhiki. Tuikaikarite ri niguo twi guku nja ri twaigua mbu ri andu moka na guku kihingo-ini twamuria niki kurathi andu matiagwa irima hindai tutonyire ri tuona andu kuria andu mekuria irima na irima rina mai ndura gwikirwo ri andu othe mambire gwetha indo mikanda yethwo ona nyamu ici gwitwo ngathi ciethwo andu othe mambia kugucia tucokire twaigua mbu ri guthikiriria ri ni kiria kia toboki gwigiria irima riu ni rikugwite andu makiria 20 atingikorwo manyiire 20. Ni mutino utigite andu itura ria Kihunguro na Kigagayo kinene, mutino uria na thengi ya kuhanika utanarugamia igongona ria hiki riria rithire na mbere na kuhanika kanitha-ini wa Wonders Touch na thutha-ini ndiana gukungwira kuhanika kiharo-ini gia thukuru wa anake wa Ruiru. Handu-ini ha Kameme TV kuma tauni-ini ya Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathio Ndung'u. Na nĩ riboti ya ihoru muno makiria na tugacakaya na family cia aria othe mahutirio mutino-ini ucio. Tukimurika riboti ingi kwa ihinda riri, atongoria na muingi kaunti-ini ya Kirinyaga ni makumithitie uteti utari na kihariro kaunti-ini ino kuria muthe wa ira mubunge mutumia wa Kirinyaga Jerry Maina hamwe na MCA wa Faragwe David Mathenge mari mucemani-ini mwena wa Kanyekinaine maratongoririe nyanake gubuja mirango ya ndobori ya mai ma muingi mwena wa Makandũ-ini na kwira muingi utahe mai mbere ya tabarĩra ĩno iheanĩtwo kuri thirikari ya Kirinyaga ni mwene kandarathi. Mwandiki witu kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wa Kiarie niwe wina riboti ĩno. No ya tabarĩra ya mai ya Makandũ-ini ikoretwo igiakwo ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kurumirira thina wa mai uria ikari a itura riri makoretwo makigerera na thutha wayo kurikirira riu mwene kandarathi aratanyitwo kumeneana kuri uramati wa thirikari ya kaunti niguo yambiririe kuhe muingi wa itura riri mai. No na mbere ya undu uyu kinyaneirio uteti ni uingiritio tabarĩra-ini ino thutha wa mucemanio wa kuheana kigina kuri gikundi kia atumia mubunge mutumia wa Kirinyaga Jerry Maina hamwe na MCA wa Faragwe mwena wa Gicugu ni marekinyirie ndobori-ini ino na gutua mirango ino na dirisha na kwira muingi utahe mai. Giko kiu ni kia uthoni na ngwenda kwira atongoria aya undu wa mbere ona mbu Mathenge no wa Faragwe twa Kanyekine ona Bonjeri ena mbeca ciake cia ngaf koguo ndikona gitumi aguka engire project ya county government. Kuringana na afitha munene ministry-ini ya mai Peter Murimi mwene kandarathi ino arakoretwo arikiria tabarĩra ino niguo ameneane kuri thirikari ya county na matherie mai maya na kuhe muingi indi wanangiki wayo uratabanio mbere ya mihang'o ino ikinyaneirio. Bwa rino te handed over to the community tondu gukoragwo na process twarikia gwaka any project gukoragwo na handing over to the community. Timothy Kariuki niwe muikari giti wa kamiti ya mai bunge-ini ya Kirinyaga na nowe MCA wa Njuki-ini agikumithia giko giki augite ni undu wa giconoko kuona atongoria magicogera muingi guthukia tabarĩra cia uthii wa na mbere. Na angikorwo no thondekaga watho ni wagirwo ku direct andu aria matoe watho ukamwira giko ta giki ni kuna watho. Ithuĩ twete giko giki giko kiuru muno ni tondu ni atongoria maincitĩte andu maitura ria Makandũ-ini nigetha mathukie project iria yao kiumbe. Twe focused ohoro wa kurutira andu a Kirinyaga wira nundu andu a Kirinyaga ni andu oge muno
mathuraga atongoria kuringana na wira uria mutongoria ekete atia. Giko giki nĩ gĩkũmithĩtio nĩ mũingĩ wa itũra rĩrĩ matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wa tabarĩra ĩno Pastor Mwai ũrĩa ugĩte atongoria kuma mĩena ĩngĩ na gũcogera mũingĩ na kũmathũkĩria tabarĩra iria makoretwo meteire kwa ihinda iraya nĩ ũndũ ũtagĩrĩire ona hanini. Akũmithia gĩko kĩu kĩrekirwo ira nĩ ũndũ wa atongoria gũka kũ-incite anake aitũ ciana citũ nigetha irutwo mĩtugo ĩtarĩ mĩega ya gũkanĩrĩra. Aikari aya maugĩte matigwĩtĩkĩra kũhũrithanio na kũria atongoria mekanyĩre mĩgendere ĩtarateithia mũingĩ na mehe gĩtĩo nĩguo matĩo nĩ mũingĩ. Mũndũ aumĩte o kũrĩa akauma oke agũthũkĩrie mũciĩ waku no ũyũ nĩ mũciĩ witũ nĩ tũrarakarire mũno. We condemn with the strongest word possible. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũkandũ-inĩ Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na ikundi itiganĩte arĩ nĩ hamwe na ikundi cia kĩndini no ithiĩte na mbere gũtetia mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo a thukuru cia university. Mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel bũrũri-inĩ David Macharia nĩ orĩtie thirikari ĩcũranie kerĩ mbere ya mũtaratara ũyũ wambĩte kũrutithio wĩra. Arutwo arĩa ningĩ nĩ atongoria university-inĩ nĩ merĩga gũthing'ĩrĩria thirikari ĩnyihanyihie gĩkĩro kĩa ngombo kũrĩ arutwo na handũ hoguo mathondeke mĩeke ya kũrũgamĩrĩra arutwo mathomo-inĩ mao kũgerera scholarships. President William Ruto nĩ erĩga kũrũgũria mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kũrĩ arutwo a university, mũtaratara ũrĩa rĩu ũratanywo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra mweri yũkĩte thukuru-inĩ ici. No na kũhana ũguo, ikundi itiganĩte nĩ cithiĩte na mbere na kũruta mahĩtia mũtaratara ũyũ makiuga ndũrĩ na mũbango mwagĩrĩru wa kũũkinyanĩria. Mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel gũkũ bũrũri-inĩ David Macharia nĩ ũmwe wa arĩa mathingatĩte thirikari gwĩcũrania kĩerĩ ciĩgiĩ nyongerera ya marĩhi ma bithi ya university marĩa kũringana nake nĩ makũraga kĩoneki kĩa arutwo aingĩ gĩa kwamũkĩra mathomo. Ciana ciao irorete gĩthomo kĩao kũhotomio na kwaga gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa bithi nene ĩrĩa ĩrekerirwo. Nĩ ngũgũthaitha na ngũhoe ũgũithie thogora na ngarama ya university school fees ĩcoke thĩ nigetha mwana wa mũthĩni ahote kuona kanya ga kũingĩra university. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mahoya mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, Macharia augĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta maingĩ kuma kũrĩ aciari makiuga ciana ciao itigũkorwo na ũndũ ũngĩ o tiga gũikara mĩciĩ na arĩa angĩ maingĩre thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Ũndũ kwaga ũguo ciana icio cikũingĩra maũndũ-inĩ ngũrani na no ũkorwo amwe ao mahota gũthiĩ maingĩre thĩinĩ wa wĩkinaĩ na mawaganu marĩa mangĩ mekagwo nĩ mbeũ njĩthĩ. Gũkĩrĩ ũguo, Mũthikabu Macharia nĩ athingatĩte thirikari kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthũrima ndeto ĩno werũ na rĩ ngarama ya gĩthomo kĩa university ĩhũthahũthe. Nyititemi hamwe na arutwo thukuru-inĩ cia university nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari ĩnyihanyihie ngombo kuma kũrĩ rũhonge rwa HELB na ithenya-inĩ rĩa ngombo mathondeke mĩeke ya ũrĩa arutwo matiganĩte magĩrũgamĩrĩrwo mathomo-inĩ mao kũgerera scholarships. Nĩ ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Twĩtĩkĩrie twĩkĩrie oro hanini nĩ tũracokereria na riboti makĩria ndũkehere mĩtambo-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Hela misawa Kenya! Wachukua hapa na cubes una. Ule mtu anachapana sherehe studio. Utakata. You create a love story which is going to end up as a life story. Nimeka mkutafuta tu kwela smart. Umesema ulikuwa mwizi? Unataka tu kunibia tu roho pia. Kama umezima nyamaza. Utachapa na Mrwanda wewe. I like him. I don't like light skin girls. Mom is talking. Mom is talking. Usipatie uchali Mike tena. Wacha aende. Aende.
hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Majiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town, Majiline Warehouses, barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722 9696 A2 kana 0722 993523. Imagine gutaforerwo maĩ ma borehole ũrĩhage kahora kahora. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na inde tarere kuihurite nduma. May God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu kĩama kĩa arutani NAT nĩ kĩrutĩte mũkana kũrĩ kanjũ ya igeranio NEC makiuga arutani mwaka ũyũ matigũkorwo makĩrũgamĩrĩra igeranio cia mũthia wa mwaka kumana na gũcerithĩrio kwa marĩhi ma mwaka mũhĩtũku angĩkorwo gũtigũkorwo na mũtaratara mũkinyanĩru ũrĩa makarĩhwo mbeca ciao marũgamĩrĩra igeranio icio. Mũkana ũyũ urutetwo mĩeri ĩrĩ mbere ya arutwo mambĩrĩirie igeranio cia KCPE na KCSE na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa NAT Patrick Munuhe marĩhi ma mwaka mũhĩtũku marakinyĩire arutani thutha wa gweterera ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe ona thengia wa kĩama gĩkĩ gũkorwo makĩandĩkĩra kanjũ ĩno marũa. Things have now gone long because we are only giving 2 weeks. As KNUT, if the teachers will not be paid in the next 2 weeks, those who invigilated the exam in 2022, we are not ready to invigilate any exam this year, 2023. Yes. That is it. Because these people is like wametuzoea. This time around, we cannot give services for the last almost 1 year, yet we give an extra service where we have not been paid the previous one. We are saying enough is enough. Enough is enough. Yes, yes. Let the minister, let the cabinet secretary in the Ministry of Education, Ezekiel Machogu, instruct the CEO of the Kenya National Examination Council to pay our money before 2 weeks are over. Yes. Otherwise, this thing, we know how to play the game as KNUT. And that's why we are saying also some investigation must be done. Yes. Because we believe somebody is sitting on our man. Na tukimurika riboti ĩngĩ mutumia wa munini wa mutongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Gachagua augĩte ndekũhũma harĩ mbara ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria ituĩte mwana wa kahĩ Ngombo. Dorcas nĩamakĩtio nĩ kuongerereka kwa ikuũ cia anake anini kaunti-inĩ ya Kiambu na ũnyui wa njohi kũrĩa o kiumia anake erĩ nĩ marathikwo mwena wa Nyathu na Kabete nĩ ikuũ ciumanĩte na ũnyui wa njohi. Pastor Dorcas nĩ orĩtie andũ kũnyitanĩra kũruta mwana wa kahĩ ũkombo-inĩ ũyũ
na kumateithĩrĩria kwĩyaka amunio ituge na njamba cia gwaka bũrũri. Pastor Dorcas ekwaragia mwena wa Nachu Kikuyu kuria atongoririe kurugurio kwa mũbango wa guthara mbeũ njĩthĩ wa kuhurana na unyui wa njohi na dawa cia kulevya wa Mama Boys uria uratongorio ni mũmbunge mutumia wa kaunti ya Kiambu Ann wa Muratha niguo guthara mwana wa kahĩ. Maũndũ maya no mũhaka marũgame. It must stop today. We can't watch. Mũndũ ũtarĩ na wĩra ũngĩ wa kũruta athiagethe no ndakũraga ciana citũ. Hĩndĩ ĩrĩa ciana igĩrĩ irathikwo o kiumia rĩ no gacoka gũciriũkia. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkira tũrĩa manyina. Tũkire twĩrorere andũ moke mahe ciana citũ poison. Macoke moige maheagwo license nĩguo morage ciana citũ. Nĩ twarega. Mũndũ angĩremwo nĩ kũruta wĩra ũngĩ rĩ amenye ũrĩa gwĩka tondũ nĩ tũgũka na nĩ tũkũpambana nao. They are not going to kill our children anymore. Njohi ĩno nĩ ithuĩ twatuire nĩyo tondũ twaciara mwana tũkarathima na njohi nĩguo. Na ndĩ mũthuri Mũgĩkũyũ na ndĩ mũthuri wa kĩama no twaugire atĩ kwagĩa kaũndũ tũkarathima na kĩ na njohi tũgĩtũgĩria njohi tũkĩmĩtũgĩria tũkĩmĩambatĩria handũ hanene mũno. So we have a cultural problem that we must address. Na nĩkĩo njohi yatuĩkire ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Koguo niĩ nĩ ngũrio na athuri arĩa me haha tafadhali tũcokanĩrĩre tondũ andũ aya macokanĩrĩire nĩ Father George macoke marekererio ũguo. Na ũguo ũrĩa chairman wao auga atĩ mathia harĩa jobless corner makorania form ni gani watuika form ni chrome. As a mother in this county, I feel for these boys. Madokagira and I have nothing to give them. But I pray to you today that you give them hope. Just give them something to do. Give them a place ya kurokaga. Mahotithie tu kugĩa na ũndũ magĩta wao. So that they be respected. These boys are hurting every day. Na kũrũmĩrĩra kũragwo kwa arũme na itũra-inĩ rĩa Gacugie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, aikari nĩ mathiĩte na mbere na gũkuruhania ciĩko ici cia ũhagũku wa ũgitĩri na wagi wa matawa ma kũmahe ũtheri mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte MCA wa gũkũ Joseph Mwangi kwambĩrĩria kũgathĩka matawa 20 mĩkĩra-inĩ ya barabara cia itũra rĩrĩ nĩguo kũgeria kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Mwangi wa wawĩra ena ndeto ĩno. Ikuũ cia andũ ana arĩa nĩ Ernest Mongai, Ngũkũ wa Mboi, Peter Irongo hamwe na Rabani Mwathi ithiĩte na mbere na kũiga aikari a itũra rĩa Gacugie mwena wa Gatũndũ na Ihoru na Ahũ nene kuona nĩ ũndũ ũtarĩ wahanĩka maitho-inĩ mao. Ona gũtuĩka mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi, aikari maugĩte wagi wa ũtheri mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo ũcũngĩrĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kwĩhĩrĩria na njĩra nene na kũrĩa biathara nyingĩ itahotaga kũrutĩka hĩndĩ ĩrĩa nduma yaingĩra. Ũmũthĩ ngũkĩte itũra rĩrĩ rĩa Gacugie rĩrĩa tũrakorwo na mũtino tũtarĩ tuona thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Andũ ana moragĩtwo nĩ mũndũ tutaramenya nĩ ũrĩkũ. Na umwe wa maũndũ mau mothe gĩtũmĩte mahanĩke nĩ gũkorwo tũtirĩ na security njega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Thĩna ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie MCA wa gũkũ Mwangi wa Kĩbũ kũgathĩka matawa 20 itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kũnina guoya hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mũthĩ tũgwĩkĩra matawa 20 mũthenya wa ũmũthĩ ma street light marĩa megũkorwo makĩmũrĩka itũra rĩrĩ rĩa Gacugie gũikũrũka haha kinya Kairi gũkorwo kwĩna ũtheri ũmũthĩ. Mwangi aroiga andũ aingĩ gũkũ nĩ arĩmi a ng'ombe cia iria na marokaga rũcinĩ rwa tene magĩthiĩ kwendia iria, akiuga nĩ agũtigĩrĩra tabarĩra ĩno ya ũtambia wa matawa maya nĩ yakinyanĩrio matũra-inĩ matiganĩte. Monday nĩ tũgakorwo tũkĩringa mwena wa Gatono, tũingĩre Gatuĩkĩra, tũingĩre Gatunda, tũcoke tũingĩre itũra rĩa Ngũna,
tondu kuu ni kuo gutari no theri. MCA oyo ni atarĩire mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa matacũkĩtie nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kuma ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia rĩrĩa yuthi mwena ũyũ mathingatĩtwo metĩkĩre gwĩthema na kaimana na ũnyui wa njohi na mekĩrĩre kwĩkuruhania na maũndũ ma kũgacĩrithia mũtũrĩre wao. No twĩna mĩgũnda ya thirikari tũkorwo tũkĩoya, tũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ na mĩtĩ tũkorwo tũkĩmĩenderia forestry. Koguo nĩ ndĩra mĩaka ĩrĩa gatathiĩte mũno, no tũgũkaga tũ launch program ingĩ nyingĩ cia yuthi iria tũgũkorwo tukĩmateithia. Nĩ he mũndũ wothe ũreciria kũingĩra drugs-inĩ na ũrĩa ũrahũthĩra tũngĩmwĩra atige, na ũrĩa ũreciria kũingĩra hau tũngĩmwĩra handũ hau ti hahũthũ tondũ nĩkoragwo rĩta irima warika no warika. Aikaria ya maugĩte ona gũtuĩka hũndĩrĩra mathira biacara no irathi na mbere na rĩu marenda ũgitĩri makĩria ũkorwo ũkĩgacĩrithio. Tũrona ũgitĩri nĩ ũkorwo ũkĩgacĩra itĩra rĩrĩ tondũ kũrakoretwo kwĩna nduma nene ona ũcio mũndũ ũrokĩte ũcio wa Gathanwa rĩ, ndona tarũ haha hena kona ũguo haha hena kĩhinga aroka akĩhitha handũ ta hau agoka gũcambũrĩra tondũ kwĩna nduma, no rĩu tondũ kwĩna ũtheri rĩ, rĩu ndĩ haha nĩngũhota kuona mũndũ ũrĩa harĩa. Ona rĩu ndagĩkero tũrĩ ona haho tũtirĩ tũratiga kũigua guoya. Niĩ ta niĩ njĩrĩga ona nĩ tondũ ndamwona niĩ ndirokaga na gũkũ, ndaruga ngakoma ngathiĩ riko ndigagĩkorwo nĩ wa Gathanwa kau akĩnjũrage. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riboti iyo ya Francis Mwangi wa Wawĩra niyo ĩgũtũhingira mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ĩtĩkĩra tũcemania o rĩngĩ ona ciahanda thaa ithatũ nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandĩkĩru. Mũtawari witũ na njĩra ya ciko auma Nyambura wa Wamusha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayukabo Ige na Kameme TV. Turakurehera Mogithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mwedi mirongo ere Agosti. Korea, Red Berry Lounge, Roy Junction. Ekarurumio ne Koruga wa Wajiko mzima mzima Karaoke wake Rutara Gathe wa Jerry Eddie Gathenge Kamoko Michael Roa Garoya Junior Muigai wa Joroge Joyce wa Mama 90K Kamso Gashathi Wathu DJ Dibul Nage Aige Mogithi All Stars 2023 11th edition Kiumia mwedi mirongo ere Agosti Red Berry Lounge Roy Junction. Nairobi is becoming a very dangerous place. Mimi nadhani hido ndio ilifanya brother wangu akauawa. Sasa hizi sina tuko nazo. Okay, basi si we are dead.